Oro muthenya namba ya andu aria magumiirwo ni uhuthiri wa ndawa cia kurevya ikoretwo ikiongerereka thiini wa icigo ngurani cia bururi, kiuria kinene ari kuria ruriri rwa rucio rwerekeire. Thiini wa tauni ya Thika, kaunti-ini ya Kiambu, turaguciririo ni mwaka uyu kuri andu aria manyuite njohi ona kuhuthira ndawa cia kurevya makoretwo makiyukio ona guteithiririo kurunga mitugo. Kuma ituri tiganite cia bururi makoretwo magethana na andu aria magumiirwo ni mathina ta maya na kumateithia muoroto munene ari gutigira ni merugamia kimuturire. Kuringana na Nancy Jerry uria ni ndagitari thiini wa ceceni ino, matikoragwo magithutukania andu na mithingi ya miaka yao kana kuria maumite, kuona makoragwo makiamukira kanini na kanene marongoreirio kumateithiriria. Tuikaraga tutukanite tondu tutire na age limit. Ni turi na andu marakinyia 50 years na ni turi na andu me kindu 20 years. Koguo ni tutukanitie no othe ni adult aria twinao. Utanayukio thiini wa ceceni ino kuri maundu maingi mambaga gwikwo ta kwamba kumenya thina waku haswa ni uriku na miaka iria ukoretwo wikarite thiini wa uhuthiri wa ndawa cia kurevya, na kuma hau makamenya haria mekurutia guteithiriria. Moka muthenya wa mbere ni tumaroraga kiria mundu anyuite, tugacoka tukarora mundu anyuite nginya hihi handu haigana atia imukinyitie ha, na kuma hau tukahota kumenya uria meguthondekeka. Kwi andu tuheaga mieri 4 na kwi andu angi tuheaga mieri 3 kuringana na haria mundu akinyitio ni ndawa. Kuringana na Jerry, mathina ni maingi macemanagia namo, no kiria kimaheaga hinya wa kwa gutiga gwika wega ni gucuthiria na hau thutha na makona andu aria magereire moko-ini mao na magateithika. John Kamau ari murutwo thukuru-ini umwe mwena wa Thika no ndahotire kurikia mathomo make kumana na uhuthiri wa ndawa ici, na thutha wa gutua itua gucerera ceceni ino ni hotete kugarurira na riu no erahire matunda ma gukorwo agereire thukuru-ini uyu na akahota guthie na mbere na muturire wake atekuhuthira ndawa cia kurevya. Ndarehirwo ni andu aitu a family kia hinya, na muthenya wa mbere ndiendaga uhoro ucio, no ndigukuri habi-ini ngikirwo counseling, ngiheo ndawa, na thutha wa mieri 3 mwiri wakwa ukiagira. Tamayo ndari nayo ya kwenda kunywa njohi na ndawa icio cia ibango ugithira. Kuri Kamau na andu angi, thina munene ukoragwo ari gwetikirwo thiini wa thothaite, no uyu ni undu umwe ukoragwo wikireirwo muno makiria thiini wa ceceni ino. No tukimahe rutha ni tukoragwo tumathomithitie biu, tukamathomithia githomo kiiganu ati akiuma haha akoragwo ari mundu uremenya, mundu urahota guthie gutukana na andu, na mundu urahota guthie kwambiriria wira wake wa muthemba uria wothe ekuhotithio ni Ngai kuringana na uria tugukorwo tumahaririirie. Na watongoria kidini kuma mwena wa Thika mari na ritana kuri mbeu njithi metikire gwithema no uhuthiri wa ndawa, no handu-ini hake metikire guthondeka miturire yao ya hau thutha-ini. Mundu ni kuria nioi kuria umite, amenye kuria umite na haria ari, na yurie agirirwo ni gukorwo akinyite ha. Koguo ritanire yakwa ni ati mundu amenye uguo na acoke acarie uteithio uria angiteithio aume uhoro-ini ucio. Uhuthiri wa ndawa cia kurevya mwena wa Thika ti undu mugeni, no ikinya riria rikinyukitio ni ceceni ino ya Thina ni ikinya ria gutura angikorwo aria magumiirwo ni thina uyu ni megwitikira kwiyumiria. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Nugari wa Kamau.